Nĩ imamo cia hiti itũra-inĩ rĩa Nyacaba mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa nyamũ icio ndĩani ciĩhithaga mathaa-inĩ ma mũthenya na gũcoka gũtharĩkĩra aikari na mahiũ mao mathaa-inĩ ma ũtukũ. Mũingĩ wa matũra mayo ũtũraga na mbica cia ũrĩa endao managurario na angĩkũragwo nĩ hiti icio na hau nene kũmanyita rĩrĩa gwatuka. Kũndũ gũkũ kũrarĩ na ciana kũrĩo nĩ hiti. Gĩkĩ kĩrarĩ gĩthaka na gĩthaka gĩkĩ nĩ kĩratũmĩte nginya tũigue ta tũngĩenda gũthama itũra rĩrĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa hiti cirakoretwo ciĩ nyingĩ. Ĩndĩ rĩu imamo ici cia kũgarũrwo na gũtuĩka ũguni kũrĩ mũingĩ thutha wa thirikari kwanĩrĩra waki wa ceceni itiganĩte ta natharĩ, icemanĩrio rĩa mũingĩ, nyũmba cia thogora wa thĩ na thibitarĩ, o ũndũ ũmwe na thukuru wa secondary itũra-inĩ rĩrĩ. He basarĩ ta ciana ciakwa ithomete na basarĩ na thaa ici nĩ aratwakĩire ya Fandamo. Mathirĩ ma nyũmba rĩu nĩ ndĩrona nĩ mekũnyihanyiha na thibitarĩ na cukuru, kwanza mũno cukuru, tondũ ciana nyingĩ ithomagĩra Mũthara kana kũraiha kana haha Nyacaba, na irathi rĩu nĩwonaga ikoragwo rĩu ciĩ nyingĩ kĩrathi, na rĩu nĩwona twakĩirwo cukuru wĩ haha, rĩu ciana nĩ ikũnyiha, imwe nĩ igũka gũkũ, iria ingĩ nĩ igũthiĩ Mũthara. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri augĩte nĩ ceceni kũgacĩrithia motungata Juja na gũtharia mbica njũru cia mũingĩ kũnyamario nĩ nyamũ ici. Nĩ mũgũnda ũrĩa ciana irarĩagwo nĩ hiti thĩinĩ wa Juja constituency, igĩthiĩ gwetha thukuru tondũ iraumaga kũndũ kũraihu mũno, igathiĩ gwetha gĩthomo kĩao makĩria ya kilomita 10, na irageraga gĩthaka gĩkĩ kĩretwo kĩa flat, na gĩthaka gĩkĩ rĩu tũkĩeruhĩtie gĩgatuĩka thukuru, gĩgatuĩka ũteithio karĩ community. Ũguo tũkauga ũhoro wa hiti nĩ ũnyihanyihĩte thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Nĩ tabarĩ ĩkenereirwo nĩ mũingĩ na njĩra nene, makiuga nĩ kũmehereria mathĩna marĩa managererio nĩcio. Kena mũno nĩ thirikari nĩ tondũ wa kũhingũra thukuru ĩrĩa twerirĩirie, kana rĩrĩa andũ a gũkũ merirĩirie makorwo mena thukuru hakuhĩ. Ngĩambĩrĩirio na ndambĩrĩirie kũmera mambe make natharĩ, tũkaremwo tondũ twarĩ andũ anini. No rĩu nĩ tondũ nĩ tũingĩhĩte, nĩ njiguĩte gĩkeno kĩnene mũno. Thirikari ĩkĩhingũra thukuru ĩno nĩ tondũ ciana cia mũrĩmo cia itũra rĩrĩ nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathew Ndung'u wa Mbũgua.